kushika huyo mkono wenye Ritana riri rikitio ni anyiti itemi 8 ni agithomo na wabici cia urumbuiya wa ciana mari igongona-ini ria githomo thukuru-ini wa muthingi wa Matanya gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa. Munini wa komishina Maragwa akiuga namba ya ciana iria iraga guthie thukuru guku ni irahahura na ni uhoro utabatie kunirwo ritho. Uthuthuria ni uga gwi ciana 1,000 ciana 17 guku Murang'a nicio haganda itarikitie cukuru. Ta thirikari kauni kaundu kamwe tuete makinya ma bata nigetha tukamenyerera ciana ciothe ni gukorwo igithie thukuru itegutigithio ni maundu ta kuohanda. Na hamwe na maria maracangira uhoro uyu kuringana na abitha wa ciana sub county-ini ya Maragwa ni hamwe na amwe ya aciari gutirika ureri. Uhoro-ini ucio wa negligence ura cover 45% ya kesi iria iciokaga hau ofisi ya ciana. Ugakora muthuri ena atumia kadhaa akagia ciana nao na ndari na mubango wa gucirera. No tigo ko Murang'a South tondu waga kurera ciana ciaku ureho haha ofisi ya ciana tutingitheka na mundu urathaka na muturire wa ciana. Indiona kuri uguo ikundi mwanya mwanya ni ikoretwo ikihura njeki mihango ya gutigirira o mwana ni athoma ari ni hamwe na airitu aria mohanda me thukuru. Na katika Murang'a, because it is a pilot program, tumechukua zile shule 8 zenye tunafanya kazi kwa hizo shule. Kwa hizo shule tumeanzisha club inaitwa Tuseme Club. Hii club inasaidia wasichana na wavulana ku-identify, kuangalia katika mazingira yao changamoto ni gani. Ni igongona rirehete hamwe mathukuru ngurani guku mwena wa Maragwa Range makigia na kanya ga kwigarika kugerera nyimbo marebeta na ngerekano. Ciana nyingi no ikorwo ire nja wa mathukuru ni undu wa itumi mwanya mwanya na nikio ministry ya githomo igeragia kweheria itumi icio nigetha kugiririria mwana wothe ungikorwo ari nja akorwo ari thiini wa mathomo. Kwa mfano ni tuonaga hihi kuri ciana ikoragwo itari na uniform na ministry kauga mwana wothe o uria hana kana ari na uniform kana ndari ndagiriire gukorwo ari nja wa mathomo. Uniform ndiagiriire kugiririria. Ngiribotera Inooro TV kuma Matanya Maragwa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.